Good. Thank you. Gethi na mbere na kwirorera tabarĩra ĩno ya Inoro Rũcinĩ gũkũ nĩ Inoro TV na tita gũkũ kumagwo. Rwĩmbo nĩ rwakorwo rwaringithio wega mũno nĩ andũ megwĩtwo AIPCA Odhero Praise Team na matithiĩte nĩ megũcoka na nĩ rwĩmbo ndona rwakenia andũ aingĩ mũno. Rwĩmbo rwega rwa kũgoca Ngai witũ rũcinĩ ta Mr. Jagon arĩ Kagira arauga AIPCA Odhero Praise Team maraina wega mũno, uniform nĩ thaka, mĩgambo nĩ mĩega, nginya nĩ mathondekera kiumia gĩakwa. Mundu gwitwo Cuma Irungu wa Umoja Thiri gũkũ Nairobi arauga wow, timu ĩyo ya Odhero nĩ biũ, me smart na nĩ andũ maroneka nĩ maramenya ũrĩa mareka kũgoca na kuinĩra Ngai witũ. Mundu gwitwo he mundu rauga ati ningetaka kusalimia bibi ya Pastor Githonga Royce, tunampenda sana. Njoroge mtetezi arekia mutugo na kiarauga ũguo kwaja arauga uniform ĩyo nĩ biũ ĩyo marĩ nayo. Congratulations geithia Deacon Morito sana na praise team wekuwa muno murathimwo ni Ngai. Watching from Kawa West uyu atagwa Madam Getata. Matithiete ni megucoka ringi ni tondu wa kugoca na kuinira Ngai. Jetekeria twarie mangi, twarie ma uteti na utongoria tondu anga ni uhiuhire riu maundu ni manjiriria guka na ndekondo wa mwanya muno na ndirawajiririe o ira ndiroiga ni ngoda kuigwa mugambo kuma Naikuru, ngoda kuigwa mugambo kuma Rift Valley na ndiroiga ni ndiretha Mheshimiwa Kimani Wangũnjiri ona ndagika 10 citathirite Mheshimiwa ni arathikagiriria ngogoyo arahurira thimu aranjira wa Kang'ethe ni ngaroka na ni arikitie gukinya. Ciuriria ngumuria ni nyumu kundeithia nacio na njira ya SMS 22488 jetekeria muno muno andu a bahati tutikaria cia kwanyu muno twambe twarie cia bururi na cia ruriri. Mheshimiwa Kimani Wangũnjiri geithia kana karibu sana. Ndageithika. Thank you muno makiria. Na ni nyendete ngogoyo. Thank you. Nikio ndakuiguire. Thank you. Ayu ndakigua no wanirira ai. Ndakiuga riu Kang'ethe ukiuga uguo ri. Kĩrĩndĩ nĩ gĩkwenda kũigua ũhoro nĩguo na nĩ wega ũnjagũrĩte ũndũ wa Rift Valley tuote kwaria marĩa meho na nĩ wĩkaga wega nĩ kũgeria kũ pick from all corners nĩgetha rĩrĩa ĩgatwĩra ũrĩa reciria ona itukua tũrĩ oge mũno no nĩ kanya tũkoragwo twĩ nako ndirekire mathabu ndĩrona ndierega rĩrĩ kũigua mũgambo kuma Naikuru na ndĩrauga gwetha mũndũ ũrĩa waragio ũrĩa kũrĩ na ũtaraigua guo na ũtaretigĩra kuga ũndũ ndeka mathabu ndĩrona Kimani Wangũnjiri Mheshimiwa wa bahati rĩ hau mbere miaka ĩrĩa nayo rĩ nĩ njetigaĩte nĩyo mĩnyinyi na korwo gwetĩkĩtie maũndũ merĩ miaka ĩrĩa njetigaĩtie nĩyo mĩnyinyi na kwĩbanga gũthi matu-inĩ nĩguo atire ũndũ ũngĩ. Mheshimiwa Kimani we ũkoretwo ciaca-inĩ mĩaka mĩingĩ matukũ maingĩ na ngwĩciria anga wanjĩrĩirie wĩ mũyuthi not really no nĩ gatene twakĩrĩ kuo wa IK kĩrĩa 92 ciaca cia hĩndĩ ĩyo ũrĩa tũkĩte tũgoka nginya hĩndĩ ĩno tũkũrũa tũgoka nginya tũkagĩa na handshake tũgoka nginya ũmũthĩ ũyũ ũngĩrwo kwa ndagĩka ĩmwe summarize ciaca cio ciothe ũrĩa ikoretwo igĩthiĩ ũtongoria ũguo ũkoretwo ũgĩcenjania na maũndũ marĩa mekĩkĩte ũngiuga Kenya ĩhana atĩa? Well, no njuge atiriri siasa cia tene ciarĩ na wega waguo na ũru waguo tondũ nĩ kwenda gũkũrata hingo ya Moi nĩ acavaivaga tondũ gũtongoria bũrũri ũtarĩ na Mũgĩkũyũ kana Mũjaruo rĩ andũ a Nyanza nĩ ũndũ very difficult. Koguo nĩ ahotire kwĩkĩra survival yake na akĩhota gũkinya harĩa akinyire. He did a lot nĩgetha akinye hau. No ngorora siasa iria ingiuga ciacokire igĩũka igĩkorwo ciĩ njega mũno makĩria rĩ nĩ cia Mwai wa Kĩbakĩ. Oyo ũtongoria mũrwaru but it was very good. He kept it quiet. Aikarire thĩ na wabici gũthondeka maũndũ marĩa eciragia nĩ magĩrĩire gũthondekwo na agĩthondeka structures na nĩ kũrika mũthenya ũmwe augire twĩ Naikuru atwĩtĩte ithuothe agĩtwĩra that he mũndũ ũmwe mũteti wa mwĩraga rĩ we wĩna banga nĩ wapicirwo no kĩneo rũhiũ na ndũrahota gũtemenga andũ naruo rĩu ruta wĩra ĩno ũndũ ũrĩa hĩndĩ wathĩnagio nĩ Raila Odinga no Kĩbakĩ augire atĩrĩrĩ maria niĩ mau nĩ makuraria no niĩ makwa rĩ maria ingĩekire ndĩ president rĩ ta ũkũrĩa kuo kumengo ya Kenyatta rĩ nĩ mongwe koguo niĩ nĩ njũĩ ndikũrindi kwĩrwo nĩ ngwĩka marĩa kena nĩ gwekire Kĩbakĩ akĩrĩria agĩka maũndũ make agĩtũthũrĩka structure njega cia bara cia economy nĩ warĩkana na hingo twekire budget tutarĩ na mbeca ya kũhoya kuma nja it was a history na ndĩkariganĩra nĩkĩo wagweta ndĩkĩo uga ngwetange maũndũ macio ĩyo nĩ history ĩmwe tũtakariganĩrwo gwĩka budget tũtarĩte rũhĩ ona ĩmwe na tũgĩsurvive na tũgĩthiĩ wega mũno makĩria rĩu nĩ tũgĩthiĩte tũgakinya handũ gũgĩũka ngahĩha cia haro iria itarĩ njega ciarĩ njũru mũno nĩ ũndũ wa ciugo na incitement ciarĩ kuo itarĩ njega tũgĩcoka tũgĩkiuma hau na tũgĩcoka harĩa Kenyatta augĩte atĩ tũrekanĩre no tũtikanariganĩrwo rĩu nĩkĩo tũgĩcoka hau
turoka wega turoka thirikari ino riu ya Uhuru Muigai wa Kenyatta mena Ruto 5 years iroka wega muno ina thayo gutucokaniriria handshake turoka wega ya ona Ruto ya 2013 turoka wega twacoka turakorwo ni gizuguzugu iki undu kiria kuri wacu mugunda riu ninge nakyo giatonya riu giatonya ri tutirathi wega today ugo no nyende kuga uguo tandu Wanjiku ndari na kindu muhuko kwina thina we invested twekirie mbeca citu maundu-ini manene muno tukiriganwo ni Wanjiku na ni hari nie na ugo wakwa munyinyi wa siasa ri ugenda economy ukire wega ri volume of economy ni Wanjiku akorwo na kindu yani uingi wa andu ona andu ameka marketing ya kwendia kindu ri maugaga no mendie raithi no ikorwo na volume ni kwendia mo riu ri ni hinya muno gukiria economy ino tandu today Wanjiku ndari na kindu na Wanjiku nwe tari wewe na kanyamu ni kuiga ng'ombe yaku ni kwandika mundu wa wira andu othe nimegukome na kanyamu today mundu itu andu aria marithagia ng'ombe gutie kindu na kimuko akahua mena thina amacani mena thina he maundu manene muno mekitwo thutha-ini uyu no mekitwo me maguteithia andu ana no ti maguteithia muraia akorwo na ciringi muko koguo ti kwega muno thengio rugamira hu mweshimiwa na pole sana ndaririkana ni ng'ombe ciaku ni irakuire no ni yakuire ni murimu wa foot and mouth pole sana na andu aria othe makuirirwo ni ng'ombe ciao wagweta ng'ombe ni urimi wagweta kahua ni urimi macani ni urimi kundu guku ri aria mekuo ri maragia ru turaria nawe maragia turaria nawe na riu ri ni ngwenda umenye ati milioni 6 cia kura milioni 6 ni cia andu a Central Mount Kenya tugete Mount Kenya on the milioni 6 no wacirora wega ri itire value ndego itire value niki gitumi ni giki ungirora representation ya bunge nurakora kundu kumwe nguhe mwano ta Samburu county othe ri registered voters ni 90 koguo ni rumwe na constituency ya Bahati ni andu 90,000 90,000 aria macaguritwo aria iu county okay Kenya be gucokia aria kiuru-ini kia riri andu aria maratongoria ministry ici ri maumite kuku gukirimaguo muno mugucoka murimi akiage kindu atia na muragitongorio ni andu moe mathina manyu muri ta arimi riu thina ria wiho ri na niguo cio tukora tuhoe Ngai ri ni ucio tandu andu aria matutongoretie na andu aria tukoragwo twi nao na maumite kuria tumite ri ni mariganirwo ni mucii kwao gutire kundu meciragia wa gukuria kwao na ni mutino munene muno makiria tandu na Jesu he kuria umite na ni mutino munene tandu gutire mundu ungi ugota gukiria bururi ta ma minister na andu amacaguritwo mena itinene thirikari-ini cia kuria tumite ithui no riu ri matiraruta wira uria wagirire mathuragwo me Gikuyu me region ya Gikuyu no makinya iguru ri magatuika national magituika national magatuika ni muingi wa Kenya na riu ri undu ucio ti mwega na tukagia kweheria muno kuga atiriri na tukathambio muno Gikuyu tukathambio ni kanitha na tugacoka tugethambia muno ya kuonekana ithui twi Gikuyu my brother we gutiri handu ekire application cia we Gikuyu ona ndiekire ndekorire hana uguo tutingiruta Ngai mahitia uria naka wakirwe Musamburu we Muturukana uguo nigo twagiria gukwekeria no ni tuthia twakinya handu twarikia guthurwo ithui na ngwici undu munene kuga ati menda kuruta wira na biashara na andu angi ndigetha matikonekane no tonga undu kamenyekane kuri ureka atia kuri urauma etau kagethe twi nawe na twi hagwe turuta wira nawe twaruta nawe ni ukumenya kiria ndirona na kiria ndirathukuma na ni uikara wikijiraga haria ukimenye riu kaba ndute na mundu ungi utangihota kumenya kuria ndwaraga investment yakwa gwici maundu magatuhingica tukagukorwo twi na confident ya guteithia andu aitu na reka ngwire andu aria mario atwaragia ndiraria haha ni andu ethukumiri Gikuyu gitu Ngai ara marathima ni akio na ni moe gwetha piu ona mangeikwo mahiga iguru no maricenjie higa riume kindu riu ri ni wari uhoro wa representation ni ukugwetaga uguo kundu kuri andu anini na kundu kuri andu aingi ni kuri na report igiatiriro yuke iretwo BBI na gutire uwi iguka ijiro kana ijero nima no ni ndiraiguite mugambo ugeikio ni magavana na makauga enyitwo baru gavana wa Kirinyaga ni wa iguru arari kibira muthenya wa ira na akoiga marikia na kibira uhoro riu ugoka campaign cia referendum magavana mangita gavana wa gwitu Nyandarua
akauga etererai tutie turamenya niki kinyamu-ini ino abunge matiganite ni makoretwo magikia mugamba wao marongorerie kaundu kau guthia kugweta ka representation ungiuga atia ingiuga atiriri ingitikania na gavana ucio wakwanyu uraugire atiriri mwana uyu ti muciare tutie guciarwo ki mwiru mweru etano no korwo iciragia mutumia uyu ni waku no hihi ri gwaciarwo kamucuno tukamenya gatari gaku tukamenya kana ugure ngwe cia kairitu gaciarwo kahi twarwa gutu gwaka getheri tutirona gutu koguo ri ningiuga ta gavana ucio na MP ingi nani niguo ndirauga atiriri reka yambe yumire yaumira ri tumenye niki gi thiini no ni turauga atiriri tondu turaigua mwena uri ungi makigweta aingi ona ta mundu umwe tuhete gitio na ndaiguire ndarikania nake witagwo Ndware kuga ati kura cia gikuo ti cio Kenya language iyo ni njuru tondu ungimenya kura iria ciaguragwo giti kiria anyitiriirie umuthi anyitiriirie ni undu wa kura cia Mugikuyu na cia Mukalenjin nicio ithondekete thirikari nicio munyitiriirie hau kiria mariaga kana kiria ekaga anyitiriirio niki no kiria marenda representation iyo ndiraria ri andu aingi marenda kangetha no ngurie raithi wega undu muhuthu muno marenda ati ithuĩ tuthuranage parliamentary ni tureciriria hi mwana uyu uroka ri hiya na kanyamu kariku akuite riu niko twa kanyamu kau gako niko akuite ri ithuĩ ni tugweka atia ni tukarega no tutirauga tureke tutue kiria ki no angikorwo magoka ati na parliamentary tututhiage bunge tugacagura president angikorwo muronire hindi ingi haha abunge makihakwo na 10,000 ri kwanja mekioro thiini makako na 10,000 mujumbe no akero tonya haria ngurehere itonya ngurehere agathi kunungerwo ni kioro nigetha ne ciringi 10,000 iri mundu ucio no mumwitikia ati amuthurire president githero cio akiwa makiari uguo group ya andu ena acio angi githitio maayo kana 100,000 kana 200,000 magure ajumbe othe magura ajumbe othe eri makimacagure matuke ki president uguo na mubunge ne hakagwo wakiguire horo ucio na niĩ reka ngũrie I walked out na nĩ njugaga kaingĩ mũno I walked out tondũ ngire niĩ ndikwenda kũigua maũndũ marenderia kũndũ kũrĩkũ gũkũ haya MCA na nĩ itũrĩ na tumwendete rĩ nyamũ na punguza muzigo rĩ mahakirwo na 100,000 100,000 MCAs 100,000 thirikari irauga gũtirĩ na corruption rĩ nĩwe ĩratongoretie wĩra ũrĩkũ ona gũkorwo katiba ĩno nyamũ ĩyo ya court no ĩngĩragũire ta ndĩrarĩ njega no MC ne marari no twaregire niki iguithio giceria kima thirikari itige gutonyia corruption thiini na wandu tumatiga kumuramura riu ri maramurire na makimiguithia na thirikari ni tongoretie corruption igicwa kuga kuna corruption iri no tongoretie corruption giti thirikari riu bunge ri tutinge trust ni ndi kuna ndanona maundu maingi muno na ni gwenda ukoro guo ndi mbere ya Ngai to nguraka igikangethe miaka yakwa iria ndigaritie ndigaretio maundu meri kwari horo wa ma na kwibanga guthima twini maundu maya koguo guthie kindu kuithana guthie kundu gutwarwo ni mundu handu corruption even the party is there in a big way agikorwo acio nio tukwihoka ati macagure president ri Wanjiku atigwo ku atigwo hateka twatunya Wanjiku hinya wake niki na Wanjiku ekwenda mundu aikiria kure nigetha amuragie kiuria migunda yakwa ri niki ndiratunywo migunda yakwa ri taitwiku niki kiratuma huru riu mwecimu Kimani wa Ngunjiri ri nie ngukuria ciuria ta mumemerekia tondu gibati ukorwo mwena kana mwena uria ndi wa bururi no tigo kimuramura magatheti waugo uguo ri mwecimu Ndware na no ngumwethona kio kehau kabatwarie githweri ri arauga ni undu wa thayu wa bururi ni undu wa thayu wa gutura ninge kungituika kurithia na uingiri aya angi magathana ri aya angi magatutongoria ri tigukiuga Mukalenjin ikarira rikia Mugikuyu ikarira Mugikuyu rikia Mukalenjin ikarira aya angi na bururi uyu ti witu turi kuri na andu angi ri makagia na ihinda riria gutongoria reka ngurie kangetha itongoria atiriri ritwa-ini ria mwathani twagirire kumenya ati Jesu matiari eri ari umwe na ari Muyahudi. It doesn't matter no gitongoria andu acio nĩ arĩa marĩ ũkabira mũru mũno ũkabira rĩu ũcio ngurubu ũrauga andũ na acio nĩ ame ũkabira mũingĩ mũno makĩria tondũ arĩrĩ is democracy tũkĩagĩrĩire gwĩka ũguo ĩ tũthondeke tũikare thĩ tũiguithanirie atĩrĩrĩ tũgũtũmĩra katiba kana tũgũtũmĩra kienyeji tondũ ona arĩa mena namba ĩyo megĩkũyũ rĩ mena kũrĩa icio milioni 6 rĩ Mount Kenya rĩ
nĩ matongoria nĩ marateithĩka arĩa minority nĩo marateithĩka acio rĩu ũragweta ũcio ndwaĩ nĩo marateithĩka na no nyende ũmũige hau na ũnjige haha tũcire nake ndĩmũrie thuragwo na kura cigana gwake na kaunti yake nĩ kura cigana cikũ registered anjĩre nĩ cigana na acoke anjĩre atĩrĩrĩ harĩa hetagwo treasury rĩ nĩ mbeca cigana mekagĩra hota kaunti yao rĩu twĩtĩkĩrĩte ka tũthiĩ ũkabira tondũ ũkabira ũyũ nĩguo ũtũhatĩrĩirie biũ atĩ arĩa nyinyi magatongoria rĩ karĩ mwaka mũndũ atongorie mũnyinyi kana mũnene is Kenyans Uhuru ndathurirwo nĩ kĩrĩa nĩ Gĩkũyũ wiki athurirwo nĩ kabira ciothe 40 na kĩrĩa nĩ mamũthurire andũ nĩ matige ũkabira matũrĩagĩra mũhuko ta njũgũ karanga no twakinya harĩa magatwĩhithĩra na rĩu nĩo tugĩte tũna jumbe 40 na twacemanirie rĩu nĩ tũkũiga nguo thĩ tũgweka inange wajĩra wĩna igana rĩ ngakĩkwĩra we na 1000 tũgũkĩaria nawe atĩa ithuĩ kĩrĩa twende nĩ andũ aitũ mateithĩke tuone andũ aitũ nĩ marona haki yao one vote one man one shilling one man andũ anyu mateithĩke na mateithĩke o ta andũ arĩa angĩ nĩguo mwecimiwa andũ arĩa matararia na mũgambo ũmwe yes kũrĩa kĩbĩra tũronire ikundi igĩrĩ kwĩna gĩkundi kĩa Mariga Kimani wa Ichung'wa Charles Kanyi Njagua mũmbunge wa Starehe hena gĩkundi kĩa Okoth mwecimiwa Maina wa Kamanda mwecimiwa gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ ongorora wega rĩ umenye group icio uguo tuhana ũrĩa ihana na wega wacio rĩ ongorora andũ arĩa mararĩ na former prime minister Raila rĩ nĩ kabira nĩ andũ arĩa kabira mamenete Gĩkũyũ completely tondũ ithuĩ twĩ Jubilee rĩ nĩ twĩ thirikari-inĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta mena Ruto tũtirĩ na mũkarenji twa support kũu tũtirĩ na mũgĩkũ twa support kũu koguo we are nationalist twa support a candidate ũtarĩ wa kabira itũ na tukama-support nigetha kũgĩe na change no ngorora mwena ũrĩa ũngĩ rĩ ta rĩu gũthiĩ gwĩta gavana rĩ magavana othe wĩte magavana atĩ moke ũkabira tribal na andũ acio no amenya no mena haro na Kalonzo Musyoka no amenya ũguo nĩo mena haro na Kalonzo Musyoka group ĩyo na record ciao ingĩthio rĩ ĩithio record thĩinĩ mena record itarĩ njega Gĩkũyũ mũraga gũsupport mũndũ ũmwe nĩkĩ mũndũ Gĩkũyũ gũsupport mũndũ ũmwe kũrĩa kĩbĩra tũrathiĩ gĩkĩama tũtirathikĩ tũngĩthi mũndũ ũmwe rĩ you know tũrĩa andũ na 50 twĩho tũkĩrithio gĩkĩama atĩa na tarĩu mwecimiwa Kamanda eti wa Jubilee mwecimiwa Waigũrũ gavana wa Kirinyaga eti wa Jubilee na kĩbĩra kwĩna mũndũ wa Jubilee yes rĩu rĩ ndũĩ andũ meko gwa kĩharo rĩ kana magweko inange rĩ mũndũ ekĩra kĩbinini ũru rĩ gũthiĩ kũndũ atangĩthiĩ tondũ wa rĩrĩ we nĩ wĩ record ile koretwo ĩho ya National Service ya Waigũrũ agĩkorwo ateithirio nĩ Raila rĩ agĩkĩra gũthiĩ kũu nĩkĩ agĩkorwo ngĩrũ maũndũ maneka ekwa maĩ marĩa mothe aneka ateithirio nĩ Raila rĩ agĩkĩra gũthiĩ kũu nĩkĩ ũngĩrora ũkabira ũrĩa wĩ hau nĩ ũkabira mũru mũno makĩria na nĩ ũkabira wa kũrĩa reka ngũrekera agatũma ona Waigũrũ kũu Waigũrũ na Ngiru gũtuĩkĩte kwĩna gavana igana marĩ atatũ atumia tigo mũratũtigire gĩtiguo rĩu rĩ maikĩtio ndwano ya tamaa makerwo atĩrĩrĩ nĩ hĩira niĩ ngĩtuĩka mũnene raning'ĩrĩ wakwa gũtuĩka mũtumia matirĩ kũu nĩ ũndũ wa meciria mao kana nĩ ũndũ wa kĩama kana nĩ ũndũ wa ciĩko ciao nĩ ũndũ wa nda ciao ngũthiĩ harĩa niĩ thurwo nduĩke deputy ũguo nĩguo meciria mao mahana na agĩkwĩra harĩ ũndũ wĩthoni getha nĩwe kũgĩa na mũsimamo rĩ Waigũrũ githĩ toe warehe menye umwo kwao akua andũ othe atwara kwa Ruto na era Ruto werĩ niĩ na andũ akothe nĩ gũgũsupport acoka uma gwathie Eldoret a support Ruto Eldoret mũndũ ũcio no ehokwo no tongoria oro no mwe twambĩrĩirie wa National Service twambĩrĩirie wa ũka kwa Ruto wa gũthie Eldoret go support Ruto acoke ningĩ umene andũ matigũkĩgwĩra bara nenda tũhũmũke nĩgetha ũgĩe na ihinda rĩa kunda tũmaĩ mwecimiwa Kimani tigane handicĩki maũndũ maya mangĩrĩ kuo matingĩagĩte tondũ maũndũ maingĩ na igũrũ handicĩki ũngĩrora handicĩki ĩno ĩkuo rĩ niĩ ndĩmĩinterpretaga na njĩra ĩmwe Kenyatta marĩ na thĩna na Odinga haro ciao ciarĩ nene mũno makĩria Uhuru oka arĩ na thĩna na Raila gĩtiguo ya siasa na kũrumana na kwĩna maũndũ mamekire agĩkorwo handicĩki nĩ ya famĩlĩ rĩ manine mathĩna mao na haro ciao rĩ it's well and good tondũ nĩ tũkwenda thayũ mangĩtuĩka nĩ megũcemania manine haro icio na korwo cirĩ cia maithe nao enyewe manine haro icio rĩ hakĩrĩ mahĩtia it will be good for the country no nĩ itige gũtonyio structure
gutonywo siasa-ini structure tari katiba-ini. Katiba nä rekwo rå game ta katiba na katiba ä rute wä ra ta katiba tandå ngå kuma manyitana he maå ndå marekwo makainvovu bunge ndä rainvovu BBI gå tä handå bunge ä tuä ke involved ona hamwe matå mä ri hakuä 10 billion iria iratå mä rwo nginya kå haka andå na icio tå recirä nä cio igatå mä rwo irehe thä na å rä a å goka icio nä imwe å coke å rore itä ici iraheanwo na mundu opposition ni guthi kuga ati arathi gukagua miradi ya thirikari na kiri ni kuri structure ucokenio na ndingimenya ende aturia maru muno hwaini ngahoya ri mundu no watwarite Uhuru na Ruto hiki ni maripite ni moragite o mundu akerema ithe akerema Moi akerema Kibaki kai ukere mira kweriku tithiri tukumuhota kuda tumaye mheshimiwa tugicokereria ni ngora ciuria na mawoni maria muratuma studio twina mheshimiwa Kimani Wangũnjiri mũmbunge wa guthurwo na kiama kia Jubilee kuria Bahati ni itura rimwe ria matura mabunge kuria Naikuru